Mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene gĩũkĩte, ateti matuĩte mĩciĩ yao itumĩro cia ũteti, kũrĩa mĩcemanio ya kĩũteti ĩhithanĩtio tarĩ cikaro cia kwarĩria ũthii wa na mbere ĩkoretwo ĩgĩtwarithio. Atongoria arĩa marĩ thirikari-inĩ nĩ manyihĩtie mĩcemanio ya mũingĩ rĩrĩ thirikari ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo nĩ mũingĩ, na ũguo makaharĩria cikaro mĩciĩ-inĩ kwao na mawabici-inĩ, ĩrĩ njĩra njerũ ĩrĩa mathundũrĩte, na munini wa President Kithure Kindiki ndatigĩtwo na thutha. Rais Ruto aendelee. Wakerĩ atindania na magana akorwo ti makiri matwarithia a boda kuma Meru mũciĩ-inĩ gwake Irũndũ-inĩ, kũrĩa athiĩte na mbere gwakĩrĩria kampeini ya President William Ruto na thirikari yake. Ni fire, ni two term, hawajasikia ni two term, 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 ni two term. Vijana ni mbwekse, ni mbwekse, ni mbwekse. Kindiki nĩ okĩrĩire ũrĩa wamũkĩrĩirie gĩturwa kĩa munini wa President Rigathi Gachagua, akĩnyũrũria rwĩmbo rwa one term rũrĩa rũtambĩte ta mwaki wa nyeki, akiuga nĩ kampeini ĩtarĩ na kũrĩa ĩrĩ na nĩ ya mwĩyendo. Mimi ni deputy president wa Kenya, alafu mtu mwingine anakuja hapa anasema one term. How? Mbona hawakusema siku ile ingine? Hiyo one term mbona imeanza saa hii? Mbona hawakusema siku ile ingine watu wengine walikuwa kwa viti? Ati saa hii ndio wamepata ulimi wa kusema one term? Hapana. No. Na ta mũndũ ũramenya ũrĩa maũndũ matariĩ matũũra-inĩ, Kindiki orĩtie atwarithia aya a boda na aikari othe a Meru matikaya kuma President Ruto ikuhĩ. Mũcemanio wa Kindiki na aikari a Meru ũkĩte thutha wa President gũcokanĩrĩria gĩkundi kĩnene kĩa aikari a Meru arĩa merega kũmũcerera thingira-inĩ wa iregi. Kuna watu walikuwa wanasema ati Meru ho, ati hii serikali haitakikani Meru. Ni kweli? Ni kweli? Ni kweli? Hii serikali saa hii tunaharakisha hii Meru level 5 hospital ifike level 6 ikuwe kama Kenyatta National Hospital. Alafu mtu mwingine anakuja hapa na Kiingereza ya bure na Kiswahili, alafu anasema sijui tamu ngapi. Sio ni uongo? Waende wasiende? Waende wasiende? Wapotee? Waende one way? Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Igwe, thank you very much.